Thutha wa ndeto gũtamba atĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa kwa Binzaro kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩ na andũ maraheo kĩrĩra kĩogomu kĩa ndini gĩa kũmathing'ĩrĩria mehinge kũrĩa nĩguo monane na mũmombi, ona gũgekwĩrwo kwaya gũkorwo kũrĩ na mĩĩrĩ ĩthikĩtwo ya arũmĩrĩri. Rĩu maabitha a ũthuthuria nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gwĩka ũthuthuria wa kinyi. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũratongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ngero cia njũragano Martin Nyuguto ũrongoreirie gwetha ũira o wothe wa ũhotekeku wa mĩĩrĩ ĩthikĩtwo gũkũ. Na harĩa hothe marekwĩra haya gũkorwo arĩ kaburi, maraharigicĩria na rũtambi rũrũ rwa rangi wa ngoikoni, na he gũkorwo he rungu rwa ũgitĩri nginya ũthuthuria ũkarĩkĩrĩra. Hau kabere mahĩndĩ ma mwĩrĩ ũmwe ũtariĩ ta wa mũndũrũme na ihĩndĩ rĩa mũtwe nĩ maronekete, na rĩu maabitha a ũthuthuria megũkorwo makĩamba hema ciao itũra-inĩ rĩrĩ nginya ũthuthuria ũrĩkĩrĩre gũtigĩrĩra gũtirĩ mwĩrĩ ũngĩ ũgũtigwo ũthikĩtwo kũndũ gũkũ. No na kũrĩ ũguo, Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen athiĩte ona mbere na gũkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ hĩndĩ ngero ta ĩrĩa yonekanire Shakahola ĩgecokera rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kuona maabitha a ũgitĩri marĩ maitho. We are very firm as a government. We have made sure that everything that was proposed in the report and the lapses that happened are sorted. But at the magnitude of Shakahola, I don't think anything like that will happen again. Murkomen augĩte thirikari ndĩramaĩrĩria gũthararia kĩũngano o gĩothe kĩngĩyũmba na mĩthingi ya kĩrĩra kĩogomu gĩa gũtereba etĩkia kwĩgera ngero. That's why you saw as soon as the first case of radicalization was seen, we dealt with it immediately. Remember this religion. You can't even know that radicalization until you see queer behavior. Otherwise, people are going to some church here all the time. Somebody is coming to preach. Everybody has freedom of religion and so forth. It's until you see the next step where people are fasting to starve or something like that. Kurekwĩrwo gũkũ kwaya gũkorwo na mĩĩrĩ ĩngĩ ya andũ ĩthikĩtwo, kuona amwe arĩa mahonoketio makĩnyerekia na njĩra ya kwĩyuma irio nĩ maumbũrĩte atĩ nĩ marĩ na ciana iria citoĩkaine kũrĩa cirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.